na gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte gatagatĩ ka aikari. Mũciĩ-inĩ gwa Pirisila Njeri ũrĩa maceragĩra kaingĩ makamũkora arĩ na thĩna wa thakame kwambatĩra, na haha makanjia na ũrigitani wa mataro kũrĩa maramwĩra ũhoro wa mĩrĩre, makamwandĩkĩra aroke thibitarĩ-inĩ na motaro marĩa Njeri arauga atĩ makoretwo marĩ ma umithio. Mũthĩ nĩ moka na mathima mona thakame ĩrĩ igũrũ na manjĩraga thiĩ thibitarĩ rũciũ. Na kuona atĩ wĩra ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kuona atĩ matiamũkagĩra mbeca ona kana mũcara, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhetũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yambĩkĩte mũbango wa kwanjia kũmahe mũcara kuma mweri-inĩ wa Mũgwanja. We will have a community health promoter trained, and the government of Kenya is going to equip 100,000 community health promoters in Kenya. Community health workers na healthcare services matarĩirie atĩ ũrigiti ũteithagia aikari na njĩra ya kũmahe gĩthomo kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmanyita. Kumana na ũhoro ũcio magaikara o mũndũ akĩroraga ũgima wake wa mwĩrĩ. Na nĩo mathiaga thĩinĩ wa mĩciĩ, o mũndũ nĩ akoragwo na mĩciĩ igana rĩmwe rĩa gũthiĩ gũcerera andũ na kuona ũrĩa mekarĩte kĩafia, makarora mazingira na makona kana kũndũ kũu nĩ kũtheru, na gwakorwo gũtekũtheru makabeana device ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ andũ matuĩkĩte trained. Jerome Thiga nĩ ũmwe arũgamĩrĩria itũra rĩa Kanjata wodi-inĩ ya Nyangati, na ugĩte atĩ mũrigitani akoragwo akĩrora nyũmba igana rĩmwe na amaceragĩra o mũthenya wa kerĩ na wa gatano, no hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wa hinahi weyumĩria akoragwo eharĩirie. Na nĩkĩo tũthiaga tũkuĩte mabuku nĩ tondũ tũthiaga kũmenya nĩ mathĩna marĩkũ andũ aitũ makorwo marĩ namo, kana nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩgetha tũngĩteithania nao, na tarĩu tũngĩteithia itũra rĩrĩ nĩ tondũ wa kwenda kũmenya amwe aitũ mathĩna marĩa menamo. Na kũrũmĩrĩra wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta, mĩrimũ nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, amwe andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ ma ũtheru na kwĩgitĩra. Vile tumesikia tutapata kits, tutakuwa sasa tunaweza kuwasaidia, tunawapima, na tukipata mtu ni mgonjwa tunamrifa hospitali. Sasa mimi nashukuru sana. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ ugĩte atĩ arigitani makoragwo marĩ a bata makĩria, kuona atĩ nĩo makoragwo marĩ a mbere kuona arwaru. Toko gwiki nigatũ tumuvango wa kũthiũrũka matũra maitũ, nyũmba tũthiũrũka o mũndũ kwa twĩ arokete nyũmba igana rĩmwe. No tũtĩroraga nyũmba igana rĩmwe nĩtũthiaga na makĩria nĩ tondũ andũ ano aitũ. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nwega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ. Mohoro ta mayo kumamũkĩra wona ciehanda thaa ithano, no wega gũkũririkania atĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũndũ ũramĩ telefoni mũthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga, mena mũndũ gwĩtwo Ndiritu Ihũra, no ngamba kũnyita kana gũikĩria mũro kana button. I'll pass it over to my brother Mike. Mike, good morning. Good morning my brother. Horo wa rũcinĩ. Nĩ mwega biũ kũhana atĩa? Ndigwĩte kunuka na cere. Anga nĩtwaingĩra heho-inĩ. Rĩu July nĩ ĩyo. Nĩanjia gũka kahora nĩ atũchema. Heho nĩ yanjia gũcema. Anga gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. No twacokeria Ngai ngatho nĩ kũmaanisha atĩ imera seasons nĩ cianjia gũcoka ũrĩa cirakoragwo ihana. Rĩu nĩ ũkĩmaanisha ona nginya mĩkũrĩre ya irio na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩ wega tondũ ndĩramenya nĩ mũrari ũhoro wa food safety na food security na maũndũ ta macio rĩ. Thaa ici nĩ hĩndĩ mbembe ironeka ikũrĩrĩire wega rĩu gwa kahinda gaka tũkĩo mĩeri ĩngĩ harĩa kana ithũkagĩra kana thĩna ũkagĩra rĩ, ciũkagĩra rĩu kuma haha nginya hĩndĩ igangĩra thani-inĩ. Rĩu kumanagia na haha rĩ, ba kwanja ĩngĩitĩka nyingĩ nĩ twanjia kwaria ingĩ igakinya thani-inĩ nginya kũgethwo na nginya twĩgacirĩa ona wastage. Na professor nĩ twĩraga mũno ũhoro wa wastage, nĩ tũkũrora. Asante sana kiaro nikianyu. Ngatho nyingi muno. Asante sana mwirori witũ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagomba iko Jenga o mũthenya nĩnjuga nĩ thayũ. Jabaira, good morning. Karibu sana. Ũrĩ ho? Ndĩ ho wega. Twatiganire na rathiĩ na ibocha. Na ũracoka? Ndagũthũka. Ndathi ndakĩona harĩa Safari Center. Turakiroranga maundu nikuo turakihariria ni undu wa kuma rucio niguo mundu gwitwo Alikiba niguo araingira Nairobi akumanagia na hau Thursday twakorwo na kuria hamwe na matereva marani
matereva kindu 35 nĩ magoka kindu gitagwo meet and greet kwa mundu ungienda kumenya rally drivers ya Kenya ki tucemanie haria Safari Center haria Naivasha kuma thaa 7 nginya thinacara cia hwaini Friday tugweho rĩngĩ nikuo twakona concert ya Alikiba we nĩ ũkĩũĩ bongo ndĩkĩrĩ bongo rĩu na tũtũrĩ ndũgũ we na bongo mwĩ ndũgũ rĩu Kamau ngogoyo rĩ ndĩna Kamau rĩu ngogo yake rĩ tũramĩingĩra Saturday twĩna Edgar Thenge twĩna mũndũ gwĩtwo David Kamoko twĩna mũndũ gwĩtwo Joshua Irungu twakorwo nake twĩna mũndũ gwĩtwo Salim Junior nake nĩ agakorwo kuo tũringithie mũgithi wa rally Saturday rĩu Sunday andũ mambĩrĩrie rĩu kũnyua maĩ ma ndimũ rĩu Sunday twĩna wind down na DJs kũu andũ avata mũno twakorwo nao na nginya ona rika rĩa Professor Kambane maroka magakorwo kuo kwanja rally rĩ rĩu nĩ kũrehe tũrarehe andũ aya othe hamwe na Raw Media Service nĩo manyitĩrĩire mũno ũhoro ũcio Hot 96 INooro FM INooro TV Citizen Digital na Citizen TV koguo tucamanie kũndũ kũu nĩ kũu nĩ Juma ukuwe nĩ Juma na ningakorwo na thĩ njiakwa tondu nĩ ndaremirwo nĩ kũrĩa nyama itoyo harĩa ithĩnjĩirwo by the ona mũndũ kwenda si hau vendors me hau nĩ ũhoro mwega wakĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani Petero wa mbere 2:1 Petero wa mbere 2:1 kwoguo eheria ũru wothe tara eheria ũru wothe maheni mothe ũhinga ũiru wothe na ciugo cia kũrumana ciothe ũru Petero wa mbere 2:1 ati kwoguo eheria ũru wothe maheni mothe ũhinga ũiru wothe na ciugo cia kũrumana ciothe nĩ kiugo kĩa ngoro kwa andũ me ũru mũno wa ngoro ndakwĩra na thĩna wao rĩ umenyaga na ithiri ndibataraga science ate kana thiĩ kũrĩ professor kĩũru gĩtũmaga nginya mũndũ aire tuga karĩrĩ nĩ tuga nĩ andũ mathitaga na makamitha we higo kiugo kĩu gũthita na kũmitha ũrona ng'ombe na ndigana ũrĩa ĩthambũrũrũkaga guoya ucio horo kene muthenya wa mũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrĩnyitithania ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie ũhoro wa handi wa mĩtĩ na ũhoro wĩgiĩ kũnina ng'aragu na twĩna ataramu ũmũthĩ njenga ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa mwega mũno harĩ ni we nĩ andũ nĩ tũrĩ ndũgo mũno Ndagĩtarĩ Jane Njuguna nĩ director kũrĩa Kefri Ndagĩtarĩ karibu sana ũrĩ oho ndio ho mwathani no mwega nĩngenete nĩ gũkinya INooro gacokia ngatho kũrĩ Royal Media Services nĩ kũhe kamweke gaka njaria na rũrĩrĩ rwitũ wĩgiĩ mĩtĩ nĩthomeire kũrigita mĩtĩ nĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ koguo ndagĩtarĩ wa mĩtĩ na kaingĩ ngiuga ũguo andũ nĩ mathekaga makarigwo kana mĩtĩ nĩ ĩrwaraga mĩrimũ ta ĩyo ũiga ndigana ya ng'ombe mĩtĩ nĩ ndigana yayo na Kefri nĩ ndũ Kefri nĩ institute ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa research ya mĩtĩ na tugakorwo tũgĩthomithia andũ ũhoro wa mĩtĩ ũrĩa mekũhanda mĩtĩ ũrĩa mekũramata mĩtĩ na ũrĩa mangĩ harvest mĩtĩ na ũrĩa mangĩ mĩendia na ũrĩa mĩtĩ no kũheri biacara mũno atĩa tena njega nĩ njũ nĩ ũkorwo tũgĩthiathia njenga Ndagĩtarĩ Jane gũtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ gũkũ andũ maraka buroti maguta ũhoro wĩgiĩ urban ngũririkana ũhoro wĩgiĩ twĩna mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo Ndagĩtarĩ Isaac Karanja agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ planning ya ũrĩa batiĩ kũrora buroti tondũ andũ maraka nyũmba cia kũmakia andũ ũrenda gwaka mũico na mũico no ĩkambata igũrũ ta itimũ no ona handũ ha kuma ũrangĩthiĩ na harĩ tũmagũrũ kanyingĩ hatirĩ andũ ta acio mũgũtũteithia atĩa ningĩ nĩ gũtwĩra na ũhoro wĩgiĩ mazingira biashara
andu marauga ndahanda tumite oro uguo niguo igekate cia macio ni maundu gukorwo ugituteithĩrĩria ningi twina professor Karanja Kabare na ena mundu wanjuria ati rimwe tutiangerethaga ritwa Kabare wega kuria Jomo Kenyatta University JKUAT. Karibu sana prof. Thank you muno ni undu wa kuhe kanya kangi njuke twarĩrĩrie cire megie miti kana ithaka citu na value ya ithaka icio na muno makiria hitwarĩrie uhoro wa ugwati uria utung'etheire tungiaga kurumbuia ithaka icio citu wega. Tariu forest cover ya miti Kenya ni forest cover ya Kenya in 64 which is really around 10%. Na riu icukite gakorwo between 5 and 6% in the last 60 or so years. Ogu in the next 50 years tugia gwicunga forest cover no tweherie. Muthuriti kibakia kieherare tutikinyitie ya Dr. Noe Kesa tutiahutitie 10%. Ne twageririe kwambata kidogo. No riu ngirora toria wiga uhoro wa buloti maguta na ni maundu mamwe maria tukwaria. Thengia uhoro wa thina na poverty uria tumaga tung'ethere tuguthukire mititu. This rural urban migration irarehe we have a booming construction sector. Uria that sector ireka mititu itu tuturate maginya tumite tutai tugima ngetha tuthie tukambatie ngorofa icio kugwetaga tugiagucaria bito cia other materials ta plastic or waste plastic tutuika tulite magairia cia miti because that is what is happening. Riu tutokorwo ni twenda development ni twenda kuongerera migunda ya kurima no twagereirwo ni kudio na maundu macio very carefully nigetha tutikae kweheria benefits iria ithaka citu ka miti itu irehaga na gwiciria ni tugucira macio na ni ngatho ni kunjita. Thank you Jenga ni jone mari tucokeria uhoro wigie taru kwao institution high learning kuhuthika ta resource cia kiundu kiu akorwo ugitona ni njuo tugithie na mbere riu ri giathe wa giki giathe twina kio na hi twanjirie na ndagitari miti ni miteme muno na tutemete miti o ati turathi tuherete ithaka citu vara ikire to vara tu ninge nyumba nicio icio togo nderi twarauga andu mokete tuheretie inyo ni nyumba kuria carefree ta tuhe uria situation ihana kana uma wa ohoro uria uhana thiini wa urengi wa miti na unini wa ithaka thiini wa bururi uyu. Thank you. Jega na marathikiriria urengi wa miti na unini wa miti to ni reality and is serious. Tondo the reality is miti to ito ni thirite ni undu wa maundu maingi ogo waiga na kuringana na uria turona tigo kurenga kwi drought kiangazi na tondu ndi ndagitari wa mitiri kwi effect andu matamenyaga muno ama matathingatagiriria uhoro wa mirimo ya miti na effect yayo na tutambi tondu effect ya mirimo ya miti ndaugite the other time ona no ikire effect ya kiangazi ona gutema miti. Kwa nini? Ni kwa sababu murimuri wa muti dukoragwo specific tinyiki koragwo specific na ndaugire ni thiaga kinya irio-ini irio igakua na tukaremwo tukaga irio cia kuria koguo mititu itu ni miteme mititu itu ni degraded ni undu wa overgrazing tukaga kureka mititu itu iki regenerate regularly na ona uthukangia na illegal activities are serious threats to our forests na Kenya ndini miti mingi tukora tukiaria uhoro wa 10% wiga 10% wiga hindi ya Kibaki tulikuwa 3% kakuja 5.9 and now the current result ni ati we have 8.3
12% of the forest cover. Forest cover. Na tree cover 12.3%. Those are figures cia 2021. Na hiyo ni kusema tumekuwa na upandaji wa miti kiasi. Tupongeze wa Kenya juu tumeelewa maana ya kupanda miti. Na miti imepandwa, lakini vile imepandwa haijatosha, hatujafikisha ile kiwango ile tuwe na miti ya kutosha sisi kutumia na kuendelea. Kuna kitu kingine tuwe haure na moja tekerenja dia gigisogo demo gisogo ona gudura da makega ni kyo kya kabyo ni moja tekerenja dia gigisogo ni ona tukithina na mbereri we kaundu kangi karani na miti itu fio na uyu ti undu mwega na ti undu wa gikeno ni ikuo ira turakua dikani muri mweciria uguo kwa jama thanduko yes ni muri mweciria ati gikuo no gikorwo gi source ya deforestation ikuo ici irakuo jenga ungikua tariu tuguthii gucariria ithanduku riega ndona size ya winayo gucariria ithanduku riega ria size jega na kuringana na tuthimite ri mundu ithanio guthiaga na kindu meet about foot 100 foot ya ucio ni prime futigana rimwe ri ni muti prime na oho tuina marito tukurugira andu anyu such that kiumia kigima ni tukurugira andu anyu ukona jenga wathi unfortunately ndugagithie narua jega wathi ri uguthie na kindu miti iyo migima so rora population ira twinayo na andu aria marakua na ngithita kuria gwitu Kirinyaga ni kwari na mikima mingi na riu ungithini ukona miti ni thite kinyibaga riu na tumiti ni tunini na andu ni marageria ni mukima mekuvanda ikana ni mukorobia ikana ni makadamia uya eta kwagmaya yes na no nginya twike ora tungivota tubande miti ikwigana more than enough kugurata kuga atiriri na he mundu by the way no ageithio ni peki no ndagithika muno peki erega gutuigua tukiaria horo ingi andu gucinwo gwetagwo na cremation no kaigua andu makiuga atiriri he unduire witu tutiga gucinwo he mundu ucio aramundirio ta ngware hihi ni kuvevio ta ngwaci avevirio ta ngware riu hihi ucio ni undu umwe tubatie gukorwo tukiadvocate either andu magacinwo na thitima tweherere maundu mate guthikaga andu otorora akora ringi jenga ati mundu akeinukio gicagi ungirora mathaa maria mateaga fuel maguta maria mahuthikaga agakorwo na kamite Nairobi agakorwo na kamite kuria ungirora economy terugamaga hihi hau niho ndagitari arageria kuga atiriri twambirie kuga ati umwe witu no tutiguthie twina njega tuikaranga bethe andu mugutumenyera muno ithu tutakinyia miaka 120 tuli guku tugithinania na inyui andu gucinwo no twethe alternative itari ya ngo andu magacinwo na maguta hauri tukwaria kindu gitagwa unduire kana culture ya andu kana no metikire uguo tondu kuri ogitumi kiria giatumire andu macinagwo na miti na gucina kuu guthiaga na miti mingi ona gukira kwi guthika ndika ni uri wathi kuona macindaga ngo nene fio ne nyonaga ta India macinagwo na ndungu fio naguo mundu ucio ahiatigwo mutu muhu ndigiaria muno cia gucina andu tondu iyo ni kanja ya andu no ne bati ukorwo ri proposal aikon tu kugiteria maria maturigicĩirie kwangu tigana na uhoro wa miti taturete professor nitwaria ndoda taujenga na nginya mutungatiri mura ta bitu muno na kanitha ici cia mitaratara ti cia kiviriteka gwaturaga thikaga andu no riria akuire jenga acinirwo muthenya ucio mundu wina kara oigedi kwenda mathina maingi naki na thie njinirwo no tutige ndigathukie maria maturigicĩirio na njinwo na thitima
ndokwa magera makira mo professor tutwire atiriri inyumu na handu ndaigua Joani oria na aria thutha na maria ime manirira guku bebe Jacob Watt Enterprise muna nginya memera mingi muno eko na mwitagwo atiriri ni university igi technology na agriculture counties ni moka gwetha utaru kuma kuri inyu itondo as a resource itondo tari korwo ni Jomo Kenyatta eri guku kwina giturerwa ngaria kwina roka haria Kirinyaga ndiuka ni Kemri haria Kirinyaga mahetwo ikaigana rimwe mwino mungituika ata resource cia gutuma thino turari horo igi macigerera horo igi ithaka horo wa ng'aragu mukuru mwino uteithio to taragua kwanyunyaga mwena maundu maingi mwandikite na ndiuka na mateithagia tu thank you na moira jokie kiuria gia kureke huti ya gucina kana ndiuka no tokwagio horo wa mutungatiri umwe to hari umwe wari wa Anglican Church bishop narikia na nathika ingi narikia igire muthenya uyu ungi akorwe mumudie na uhoro cio kimakia andu muno eto nginya ni wona na ta gucina gutari biblical no reke juge andu mena freedom ya go sustain culture and customs no tuna challenge ya riri to no igwa ni hagwetwo gucina kuria angikoni nangu gutirateithia uhoro wa deforestation no ngirikano na wangare wa Mathai to muthikire na ithanduku ria thondeketwo na water hyacinth timirangi mirangi no ya ku reinforce no the fiber itself ya water hyacinth na manya water hyacinth ni mumea uri ugwati muno wa gwikate wa guthukia our water catchment areas gwoguo besides gucinari hena other alternatives to not hote guthondeka mathanduku matari ma miti notauthie gutema miti na no igwa itemagwo ria prime nigetha ikiruta ithanduku rirahe mundu dignity riu ni twagirio ni kucenjia mindset tuge ono ko ne githikari ni tuthike na indo degradable na indo itarathukia environment na ria megukona courage ya kuga agicinirwo na ningi thitima tuthiaithie gutema miti ria turageria kugitira now tuoka haria kiuria giaku Jomo Kenyatta otawa gweta ni ri agriculture ikoragwo ya the core na faculty ito ya College of Agriculture and Natural Resources Management uhoro uyu wa miti ni tukuite na njira nditu muno tariu wagweta kana county ni mokaga miti ria ngwiciria tu supply it counties digweja no enyihire milioni in the last few 2 or 3 years digiko nyihire milioni ta kuma kuheriri 10 hena miti maita mere hena miti no ya matunda for commercial farming, avocado, macadamia and so forth. No to na ginya passion fruit and so forth. No to promote kuhanda miti even for recreational value na kuhanda miti no ya uduire. Udu getureka thegia guthondeka seedlings ni kurora in partnership na this county government and other institutions such as Kefri, Karo and the others. Kugeria kurora riri handu ha tukorwo na ni tureka research na turathondeka seedlings na ke kuria university mukagiraga ri we extend this, we take this knowledge kuma ri university in partnership na other institutions na thirikari cia matura na national government nigetha tutware capacity no ya guthondeka seedlings ikorwo kuria mashinani nigetha riri tariu he undu turaroaga ndeto teno ya ndeto ya bottoms up bottom up yo ri tumi actualize yuthie no iraterereka na guku matukaine broti na kiri empower own seedlings na logistics ya go supply to farmers na institutions ta mashukuru na ki
to promote planting of trees. How ne side ya go supply seedlings. Tucoke nĩ twĩkaga research again in partnership na many institutions cia kũrora rĩrĩ to development mabara ũguo ũgĩ no megwakũ population nĩyo ya rise no ũrĩa ra rise rĩ that land mass twĩtaga Kenya ndĩra expand no tũgeithia technology tũka extend na kũrĩa iria-inĩ na tondũ yo ndĩra expand rĩ andũ no marĩ migrate kuma rural areas moke urban na moka urban rĩ makoragwo na challenge imwe nayo nĩ affectaga mĩtĩ mũno tondũ ndiũkana wanona no kona gwaku rĩrĩa kũrahagĩrwo gatheri nĩ moigaga matikũhũthĩra gas to gas ĩna goro mũno kaingĩ tuonaga ta makara na firewood ihũthĩkaga icagi-inĩ no ihũthĩka icagi-inĩ mũno maybe 85 or so percent almost 90% ya fuel in the rural regions ni firewood na makara no ũrĩa andũ maraingĩha population na urbanization noguo ahũthĩri a chako mataũni-inĩ maraingĩha na chako ĩno ĩriuma kũ makara marĩa no tũtema mĩtĩ na twĩkete rĩu nĩ tũrageria as a university again in partnership na other institutions kũrora rĩrĩ makara maya no nginya makorwo me ma mũtĩ tũtemire twĩke nĩ matuĩkaga ma mũthandũkũ nĩ mega mũno ma maguta na mũtero one no rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ ĩtũngĩhũthĩra other biomass materials ta ria rĩrĩa rĩ mũgũnda na post harvest waste tũhote gũthondeka indo ta briquettes na twĩkaga research nyingĩ ya kũrora rĩrĩ pros and cons mawega na kana mawathe ma kũhũthĩra briquettes to briquettes imwe ti material ciothe ithondekaga briquettes njega kũrĩ mũhu mũingĩ mũno kũrĩ ingĩ irutaga other toxic gases rĩu tũkarora tũkageria kũ-promote use of briquettes irathondekwo na rĩngĩ mura wa kĩrĩ to mbao no nginya tũrĩhũthĩra no nginya tũrĩaka mĩrango furniture mura ũrĩa rĩ tũhũthĩre guo gũthondeka briquettes cio nĩ thondeka briquettes njega mũno na mũno tũkageria gwetha partnerships na indo ta tea factories nĩ athondeki nĩ ahũthĩri mĩtĩ mũno nĩgetha na macukuru to no marĩruga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tũkĩgeria kũ-promote use of alternative rĩu tũndiraga na harĩa ha seedlings no tũkona reke wa seedlings tũgerie kũ-devolve na ithuĩ na to-empower communities no mũno tũrore nginya the other interventions tũngĩhota kũ-make na nĩ tũthondekaga nginya briquette making machines Jomo Kenyatta nĩ gũcikora patent tũngĩthiĩ after this program nĩ ngũgũtwara ũikore mĩhĩrĩga mĩingĩ ithondeketwo nĩ engineers from there they have the patents for those things na njogageria kũ-encourage consumption first ya these briquettes tũcoke major consumers are firewood turn into this na tarĩu ona thirikari handũ ĩngĩteithia mũno ũndũ ĩngiuga nĩ ũndũ wa kũgitĩra mĩtitũ ĩno itũ rĩ nĩ tũgũthiĩ tũ-reduce ũhũthĩri wa ngũ macukuru-inĩ mathibitarĩ kũ-heat nĩgetha ma-promote gũthondeka market ya these alternative products na cianjia kũhũthĩka mathukuru-inĩ mariko ma thukuru na mathibitarĩ na kũrĩa kũngĩ nginya households nĩ ikwanjia gũtani kũhũthĩra materials nĩgetha ũgakoraga harĩa hendagio kamũkebe ka makara ma mĩtĩ ũrakora rĩu kamũkebe ka kamũkebe ka rĩu briquettes na ona mũhu ũyũ wa makara rĩ nĩ ũthondekaga briquette njega mũno no nĩ tũ-discourageaga gũthondeka na mũhu wa makara to nĩ ũgũthondeka demand ya mũhu wa makara no ũguo ndũrahonia mũrimũ ũrĩa wa kũrenga mĩtĩ ũndũ ũcio as an institution ũguo nĩguo tũreka na research no irathiĩ na mbere gũcaria alternative source of fuel nĩgetha tweherere mĩtĩ na ngoria especially the government both county na national kũgeria kũ-legislate mũkiuga nĩ tũkweheria gradually ũhũthĩri wa nĩgetha tũngĩaga kũhũthĩra ta fuel rĩ mĩtĩ ya gũthondeka mĩrango na indo ici ingĩ ĩkĩigane it ranges gĩthekwa nĩ range kwĩna kanini na kwĩna industrial use but on average nĩ ũgũkora nĩ kĩndũ ta 45,000
only on average. Ugioka show citukire Nairobi ni gukora a number of issue among other technological products, other innovation products. Kiria githina muno ni change of attitude, perception ere andu menayo ina gukorwo we comfortable no ria tukoretwo tugika maundu tariu twanageria tewe horo wa gucenjia from firewood to briquettes. Ni twetaga tuka invite institutions, especially mashukuru and those tea factories. Ukarora andu aingi no ambire mathondeke meciria nigetha mone the contribution they will make ya ko promote deforestation na kana ko reduce deforestation. No kona movement ya kuma haha me comfortable do matinga maingĩ ona magurire ithaka na makihanda blue gum. Riu kona ta investment ile mamikite ironeka ta ina bata. It no do cost ile medaga ko reduce makihanda blue gum. But when you look at the impact including socio-economic, turenda factory no ndikathondekage briquettes. The communities around them oya makuragia macani ciana ici citu itarĩ na mawĩra na itarĩ title deed nicio ire thondekaga briquettes. Buroti citu iria ciahingirwo mirango like 20 years ago irivivike to nikuo youth no mobilized wega mangĩthondekera briquettes iriku nigetha rĩrĩ tũraria ndeto cia bottom up, building from the bottom going up. Kuna maundu very practical na mena impact inene even to the climate togeka na university in partnership na reagi. We are very much focused in that. And what about tea factory firewood na purity kuma Kirinyaga na nĩ ukugite twi kindu 8% forest cover. No na twina 8% forest cover nĩ turahanda miti iria yagĩrĩire to no tuhande miti pio wiguru kona bururi uyu wiyurite miti. No, but question is turahanda miti iria yagĩrĩire thĩinĩ wa bururi uyu. Thank you nĩũndũ wa kĩũria kĩu na gũgĩcokia njuge atĩrĩrĩ. Ministry ya Environment, Climate Change na Forestry kũrĩa KEFRI ikoragwo one of the institutions, a technical arm of that ministry or the government, twina strategy ya 30% tree cover. Tondu nĩ tumesurpass nitukirite the 10% uria njugire tree cover. The figures we have now ni 12.3%. Koguo nĩ turarikirie ki 10%. Tondu twakirie 10% before 2030 ministry tugikara thi and I'm part of the strategizing team tukona we no gija tukona target ingi njega. Na tuna target ya 30% tree cover by 2032. Hiyo ni kusema nini? Ni kuga atiriri no ginya tuhande miti 3 times. No ginya tuhande maita almost 10 times niguo tukinye ki 30%. Na riu kiria ku uigatiriri turahanda miti iria yagirire. 10% recover strategy ina 11 interventions. The foundation yayo ya 30% ni mbegu. Na wira wa mbegu, research ya mbegu, ku produce, ku process na ku distribute ni wira wa KEFRI, which I'm in charge of research and development. Kuma hau ni raise seedlings, then plantations. Seedlings itiri twina strategies ya plantations. Tuna strategies ya agroforestry. Tuna strategies ya woodlands, ASALs. Tuna strategies ya mangroves, rehabilitations. Tuna strategies ya bamboo development in the country. So nitura handa mitire yagirire KEFRI tukore tunganagia mbegu ya 400 species at the moment. Na isi 400 species tuthie pole pole ni mitiria ikoragio Kenya na tikoragio Kirinyaga, Iki, Meru, Nyandarua kana Cherangani. Ni countrywide tondu KEFRI na 22 stations centers countrywide kuria turonganiria mbegu na turongania mbegu tuga site species matching kana miti handu kuria
yagirirwo so miti ekuo na mbegu cigo miti ya kimerera nigo tura focus na tura focus no ni wa climate change ton miti ya okire ndogire ria ndari gukuri there species inya mainly eucalyptus, pine, cypress na grevillea since tuonaga landscape ena maundu maingi mami omwena uria urithi ni ukona muti mumo muti urarutanga miti ni roma and all those exotics sadly we don't see a good future unless turete miti iria disease or pest resistant na tondu miti itu ni ya gukuri ira yagirire ni ya gukuri na ungithia na kuria ndirari Garissa ira na ugithia ugu ni ukuona muti wirugamitie kiangazi hii miaka yote bado ni green. Hiyo ndio miti ambayo KEFRI ina concentrate. Miti ya kienyeji ya huku na ile inafaa. Kwa hivyo miti ekuo na we are more on diversity. We need to bring back, we need to restore our land. Toshokie bururi witu uria wari kiyi. Kwe miti yari kuria ndari munini na ndimionaga. Na ni undu wikieha tondu ni guthira ino gicoke ethire tutigo tutena miti koguo ni tura emphasize biodiversity and the value chain ya muti kuma seedling plantations harvesting kinya utilization we have everyone the better approach is very covered for everyone so that % recover strategy under our leadership of the ministry, CS and the PSCs, need to make the review, working na the institutions of higher learning, all MDs, all county governments, all government institutions. It's a whole government, whole society approach to the ward level. At the omothi ongethi mathiko ndirago derito ni ukuigwa cifu akiuga tuhande miti na undu ucio urangenia muno tondu andu ni mamenyete kuhanda miti niki na miti turuga miti ikuo mbegu cikuo no kwandikira KEFRI kana kama uko karibu na Kenya Forest Service no wonde miti yaku through the Kenya Forest Service adora mena thimuri sio kambambe unfortunately ina data twina application itagwa jaza miti app na ndiraugite the other time that is my innovation ya ku guide mundu kuri ari uhande mutira wagirire that site kugo to kuhanda miti no hande miti iria yagirire kuria uri ni guo rira kiria kiangazi ni nini kwa Kigui no kiangazi no tuseme tu kiangazi kana kumo rira woka kana wagi wa mbura rira woka ri miti iria yagirire kuria Ngai amiombire korori ni go survive na ni era survive na niyo turamiona uguhoro amete taruingi fatara mutwa jega taruingi fatara mutwa motero eguona yes niyo kuona yothe fodo yothe tuko makiria ya 400 magana mana species cia bururi uyu and not bururi uyu it is equatorial Africa tondu twendagia mbegu all over the region sio ya Kenya peke yake because climate ya Somalia iko imekaribia sana Garissa. Kwa miti ya Garissa na Wajia na kou no ukuona ki Somalia. Wathi northern Kenya ni ukuona miti ila iko that region of Karamojong hiyo yote all the way to West Africa. Yeah, so thirikari ina mivango miega view yeah 30% recover and also in terms of climate change thirikari imejitahidi kabisa and our leadership of the president na nimo the Africa Climate Summit Week is coming September na professor ni kwaragia horo wa energy transition to clean energies tukihandaga mitiri ni ugire horo wa briquette the clean energies ni ati tungihota gutwara andu aitu matige muno gwiciria horo wangu maje gwiciria clean energies kama like solar energy also wind energy especially solar ni tukora tukigitirira mazingira yetu vizuri plus now the technologies KEFRI also has other technologies
together with JK Watt, either to believe in partnerships. And even one of the last SDG is partnership, the value of partnership. Kama hivi tuko hapa, this is Royal Media Services. Our partnership, turaria, niratuma wa Kenya manyitoreke, manyite uhoro turaria, na manyitero ni ndeto cia research, uhoro wa miti, uria gukoria miti, ndio gukoria miti ko hata kama ni hiyo 1/8 unakuza miti gapi tena bauba bro tira maguta no nginya tubande miti na tukubanda miti ria agirire with a lot of caution tondu muti ni mwega no waturaga nyumba ni waboga tirindo kaga uguo itindikaga milita okuria igatura he kaundu wandike hau kwa twikate nituraheana miti ya mangrove anganja ni gutwira ka mangroves kanere koyo okay mbuyu muria maigana uguo hihi iri njira ona mbeca hihi thirikari ingiona revenue kuicia hiyo ni uko gitwira hau njengahe na ka platform ngoragwo nako haha King'ang'a na ni kwagire na conversation nene muno ya andu aria maumite guku gikuyu-ini na Nyeri na kuria kungi makiuga atiriri ono guwa gweta 30% ndiwate kiuria kire njega kira invite ni riri ni ndahanda miti ndaihuria mugunda nduri balance igukira ito ndutare njega kuya andu twekire tukihanda mithi kuya karugano kau tukihanda mithithinda ikenina nyeki yani na nyeki ri ng'ombe ikuria ku okay na ni ta mite yora igwe kigwetwo ta mithithinda yora gweta we mikemanga ndithukagia muno no ni ukora mite mingi amicindano ukora mite mingi ire turahanda ri haria wahanda ri ndu ona nginya thara ndugikura riu hau ndagitari he kubatara ati andu itu makiro ni mai handai no na mukihandaga ri kuhandwo na njira ino niguo kigo kia food security gutikage na ngaragu. I think otaoiga ungekiyuria ndui ungeyuria wota kuhanda miti ituike threat to food security angikorwo yuria the other blood ire wina miti na ndingi bahande ri tario wacoka ya affect food production. We have to strike the right balance. Nigetha riri na nikyo ari very important kumenya na kuhoya kuhunga mahuri nigetha umenye the types of food tari miti mingi ya kinduire ungirora ndithukagia kiria ni handa ginya mbembe around it na ndithukagia no iyo weta exotic paina easy exotic guku rungu wayo gukoragwo gutikindu kingigia gutikindu kingigia koguo he bata kuhoya kirira kiria kiagiriye nigetha umenye what type of tondu ngikioya Cyprus ukahande coast so you expect any returns na kirira giki kina riri ginya njira ya kuhabe ukaharvest miti ino no coke urikane miti ri ndirakurehera income ino regular. You have to wait for it to mature. Oguo no ginyo balance your livelihood no horo wa miti no take the future concerns iria tore cirio horo wa ino do abura to tokike diru na mit ona kaige muno tureta kumehanda na kuongerera this cover nigetha tuhote kuhurana na food insecurity ni toyo ria bure thondekagwo miti ni taithagia ku capture moisture niyo coka ku evaporate nigetha ithondeke matugo acoka gukoira. That's the importance ya kuongerera forest cover now and for the future tukipambana na that danger ya drought we have to no ginya to hande miti no tutikariganirwo ati mundu uyu rahanda ni akenda na karia ngima rucio kani agekatea na riu kuria handa miti ri na ni ndida ngegweto uhoro wa mindset change angikorwo umenyerete kuhanda mbembe na mboco wahanda miti ciota gutuka affected so quickly kuligana miti ria wahanda
na production yaku ya mbembe nyihe no ni ukoraga handu hena riri muti wa kimerera na rungu waguo he marigo na marigo marathrive wega muno they are growing together oguo kapati kare tukuga kanuthuika no akona miti beneficial na marigo no marakura ku ngwaci no irakura ku so ugehanda miti iratwarana na riera ritu na climatic conditions shitu no tuhote gu strike balance ya food security na forest cover. Kuna possible. Ni possible, yes, it is possible. The forest cover na food security. Yongerera hauri. Ndagikemwe tu, ndagitari. Ndagikemwe tu ndenda ngena kimenyithia kia wonjoria. Tucokererie. Njui ni ndona nginya wandika hau koguo ni tugicokereria tuguka tuingire hau muno tondu food security now inyitanite irathie twaranite ni koigo na komwa umurwanyi na irathie twaranite na uhandi wa miti hau niho turi na ngatho nyingi muno nyuothe murathie na mbere na gututumira SMS yanyu. Please, I'm a forester at Kirinyaga County and it's my request for government to reduce the cost of cooking gas to save trees. Ucioga kauga ungirora riria muthungu okire ahandire blue gum trees kuria kwi mai undu ucio no ari mwega niguo aroria hario mundu haha urauga heo namba ya dairy to ena kaundu tina kaundu enako arenda mwarangie kidogo. Ucioga kauga I'm one of those who will be cremated. My family of 5 has agreed on this mode of burial. We need a change of mindset. We adopted a modern style of burying less than 100 years ago. It's not our culture. We used to be thrown in the bushes. Why can't we cremate and save trees and space for agriculture? In first world, they are no longer using firewood for cremation. Kadho nyingi muno muno. Igere inyanya ni namba itu SMS. Tuikirie soke kaida tarikonane. Zitec University makuheaga githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate. Wiyandikithie thiini wa May 2023 intake no kenerera githomo giaku kuma kuri arutani mehotanire thiini wa facility cia kiriu. Zitec University, invent your future. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Shamba ni title. Nayo kabuni retogoreti ari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotici ni ciringi 120. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne brotici ya 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimo 0718 004455 kana utusherero iro tauni BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndatheca spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ. Ndĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndatheca spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ. Ndĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Ngatho nyingĩ mũno na asanti sana ndagĩtarĩ haha ciũria nĩ nyingĩ mũno hae Kimũrĩ miti ya avocado yakwa ĩra turn to yellow, what could be the problem? Na hau ngĩguonete haha akiuga ena mĩtĩ ya mavavai mĩingĩ mũno no every time athiĩ mavavai make nĩ kũgwa maragwa akoria please ask ndagĩtarĩ what could be the problem. No tutanaikĩria he kaundu ukwenda kuongerera haha bogo kwenda gũthiĩ na mbere nayo haha kuma kwĩ professor. Nĩ ngwenda kuongerera ũhoro wa balancing mĩtĩ na irio. Ra professor ugathiĩ atĩrĩrĩ na kuongerera njuge integrated farming is very important. Na ku-integrate mĩtĩ na irio is a science. Ũguo twaiga. Tondũ nĩ njũĩ my experience kũrĩa ngũrĩte ngĩonaga nĩ atĩ mũtĩ wĩtagwo mũringa, which is very common in humid highlands and all kinya kũndũ Boni ũguo. Mũringa rĩ ndũrĩ wagiria kĩndũ ona kĩmwe gĩkũre. Mũringa tree. Mũringa. No nĩ ũrĩ gĩko. Nĩ ũrĩ gĩko. We tiga kuga ũguo. Nĩ ũrĩ fertility. Mulching. Taga mahuti macio. Mahuti mau ma mũringa nĩ mega mũno gũ condition tĩri. Nature haina uchafu. Hapana, nature haina uchafu. Hiyo ndũragithĩ kũhanda ka compound. Ũrahanda kũrĩa kahũa-inĩ kana mũgũnda. Mathangũ maiteke kũu matuĩke. Kuguo nĩ gawĩre andũ atĩrĩrĩ. Matikahande mũringa compound. Ũrĩ tũrana kĩhato ha. Ona compound nĩ mwega. Ũgĩtinda ũkĩhata mahuti mau ũgathiĩ gũita mũgũnda kana compost. So integrated farming no integrate utakwa macani matuko mayari ni uko integrate avocado na ni njikite oguo na ngajia kuhanda makorobia macani ndiri aromogaga ndagĩtarĩ wa mĩtĩ rĩu ni afoya rĩu tutiramenyera kũrathi but with the time ni marona tarĩrĩa kũrarĩ na kiangazi mĩtĩ ya avocado nĩ yaciendaga macani makwa koguo nĩ ndĩratuire macani throughout the year. Last year. Koguo nĩ wagĩrĩire kũmenya mũtĩ ũrĩa ũkũ mix kana ũkũ integrate in the system. Baba witũ, and thank you my dad, I'm sure you are watching. Nĩ managire kũ integrate macadamia kitambo from the 70s. Na mĩtĩ iganona ya avocado. Koguo nĩ ahotaga gũtua kahũa macadamia na nĩ nyonete kinya marigũ o kũu thĩinĩ. So mũndũ no nginya akorwo na ujuzi wa kũmenya gũtukania naki. No macio makondobia magĩcenji matene.
baumare magicenjia na mari mega muno no ri tondu ntuthiite tugicenjia tukiongagirira ujuzi ri riu ahandite hash riu ena cash crop kwici igire kahua na avocado kukuria kwa kiangazi asals ona kukwina integration mundu mitiria ukuhanda sweeted ya kuria kwa kiangazi ta mukau maembe and the like na ni ku integrate na hay farming tondu ne kuthina wa kuu ni pastures ena mburi ena ng'ombe na kiangazi ni giukaga muno kuko kwinya kiria expertise ya Carol kiboko sana mena breeds jega cia nyeki ye mundu egwikate ekubil wina miti na wina okuno gukukuragia thoroko gukuragia njugu this every science kwira science o yothe no nginya mundu akiuria tikiria girigasha nenjwe girigasha muno gutiri no nenjwe ni maracoka extension from the Ministry of Agriculture, Ministry of Forestry in the counties they are now bringing up na 10% either 30% cover strategy ri thirikari ni bangite kuandika turenda green army or green ambassadors ara mari korago me stations kuithia kwa chifu kana ward representatives na kana offices ya KFS ara mari heaga ki andu ujuzi wa kuhanda miti uria gutukania uria ukumiramata ni ukoragio horo wa kuramata kuri kuhanda kuramata na kuramata kuhanda to kuhanda totoronio obisha tongoria ma njenganyonaga mutongoria thie handu enjetwo irima mutewe hau na giciko na gatiri na mai au itaga kigie giko agithambia no riu ucoka kiuria te niguo tuteithie ni macoka kurumirira miti yo kana yakura riu etagwo ceremonial planting na kuria mahandaga maybe ni ta mathukuru-ini kana compound ara matigagwo kuo nio matiga makiramata tondu by the way muti wa mheshimiwa ndumaga hapana uroragwo ni andu ai muti wa mheshimiwa ndungiuka uroragwo ni itura ni itura riothe lakini tugithie na mbere ri no nginya uhande muti no thie na mbere na kuramata arimi akahwa ni moi ati ungiha ona macani ungihanda no nginya ucokete gwika atia kurimira na njugaga muti uroreta kahua ta cash crop yaku tondu wina objective ira atuma uhande no wetereria gukona ki koguo no nginya uramate muti niguo one maciaro maria urenda ya kuma ku muti tucokie kirathi riri o ndagika imwe wari horo wa integrated na udukanirie na biodiversity utiganu neke integrated na biodiversity is one and the same thing inategemea unataka kuanzia pande gani tondu no nginya korwo na miti mingi ya mithemba mingi niguo ensure food security tondu biodiversity kana miti ni variation of the species that you have no nginya korwo na miti iri attract njuki kana butterflies no ndo pollination tutambi tu no nginya tukorwo kuo na no nginya korwo miti yo shida ni wale tunataka this agriculture intensive areas ni mahuthagira dawa muno cia kuragaria ona cia kuraga tutambi tu ni ugacoka kona tari uyu ni ekugaga mubavai wake ri maciara macoka makanjia guitika iyo inaitwa fruit abortion fruit abortion it can happen if muti ucio ni waga kiria pollination because they're not developed into fruit tondu pollination no nginya ikiatia okay for the fruit to grow purpose these days ina murimo ungi turari haria kefis kuna project etwa mealybugs tunyamu twiho turu they are very woolly iko na madhara mingi no nginya gathiaga kuria kwi mirimu ya miti iko na madhara mingi so ni lazima watu wajue vile namna ya kutunza miti hata to protect them from pests and diseases. Kuna mwingine amesema avocado yake ni yellow. When mutungi tuika yellow there are a few reasons. Umene ate ni wagite fertilizer, the right fertilizer. A professor can confirm. I think they are the experts of that. It's also possible that
kuna kitu inazuia photosynthesis, that is why you're losing chlorophyll. Na muti ucio guthie ume or retard usoke ume. Maybe Professor you can. Yeah, thank you. As you said, especially yellow is a very sign ya muti muhutu. Uraga certain critical, especially nitrogen and phosphorus and. Kugo mutu ne hotago ta modo. Eni ona ni ruaga kwa ciako torero iga ogeaga certain no ginyo he balanced diet phosphorus potassium nitrogen nigetha wekatea oguo mutu ucio ni gukayora kaya ni ngaragu riu agereirwo ni go contact the local na county ona cio ciena ni marageria horo wa extension officers especially he mukorofia nigetha autangikire na ihenyo ria kwa hoteka na kuri ka method kara huthirwo ndioi data ne gutwira ndonie mundu uracina mabaki na mibangi ma kuhura agakia mwaki haria riu nieko ni ndo turarekia matumbi tutingetiria mabaki riu uria itoi na data ne gutwira ni kana kuri andu maragera njira yo handu ha gukihura ndawa no atwire kana ni ri other side effect tondu no aigua ni tugire ni turenda njukino ni undu wa pollination heka balance twagirirwo ni gwikira na he mundu urekire oguo na kugwitu gatanga ndikugwetaniha no riu agiakia mwaki ndakirie na njira controllable riu kawa karahe aracina githaka aragicina mikorobia yake koguo ndiagweta kugiuga need ya riri close consultations na andu aria me hau locally available extension officers na county nyingi cienao at the ward level nigetha investment ino gikire ya avocado ri igakurehera maciaro na kuri andu maroiga ndugiariririo horo wa mukorobia kuri andu maroiga yahota kuingiha muno ihane ta kwirui ati ni overrated kuri that is mundu uria uracira oguo nikithira atari muhe one of the things to discover hidden ya COVID, it is the nutritional value ya the avocado fruit. Number one, avocado area na nyingi ni export to the market for the fruit itself globally, it is unsatiable. To guikara muno ugirora ginya haria turi na kwi mabuluri ma producer almost close to almost 10-15 times our production na naona to around 6 thereabout no de eheria riri ria kuria itunda na indo iria tuthondekaga na itunda riria oke eto riria twahihinya maguta na different uses ya maguta maria oguo ngai agikoni atuhete riega rirahota gu support mukorofia na no igua kwina cash crop igita kuria macani ni makorofia mao ni mo marigagia thoko-ini riu ukoraga riria aguri ni mathukire mitwe magicaria makuiyuria container meke atia riu hindi yo no ona kuri andu mametagire na ikorofia riri ritireruhira muti-ini riu ni ukoraga thoko yao kwaja maikome well organized makorwo broker ndioka kugura kwa ngania ogo wina mitiri mukotari society mukomu ta society nigetha mukendia matunda manyu na thogora umwe na mundu uria murenderia kana ndware mirenderia ri makari ha through society atiga guka guguikiria tuciringi tuiganona riu niwe heria andu aya broker nyingi na ikiona ginya tukendia matari meru tondu he broker amenya igitwara ici ya make a killing ndareciria horo wa rucio na quality ya the produce riu tindika hau nigetha tari mundu uyu make mara mwiko mwithotha atiri extension of services ni moko shirisi very easily na routinely nigetha hari utarathie wega
kana practices husbandry retari njega ikarestwo are enough na to makorofia even the other guava and other trees that do well kule mikorofia kulaka Professor atirohoro avocado na ndaritie last time na jenga kiuria kire jindaga ngicokia ni njokagia almost 20 per day ni mbegu ya avocado. Avocado tree tiga mulching ine mathangu magu ni mega muno na mulching he itunda riria turiaga na maguta he mbegu na he leaves mahuti etagwo avocado tea mahuti gutherukia mahuti ni mzuri sana. There's a lot of health benefits kwa mwili, especially na diabetes and high blood pressure, and that is from science. I want to repeat again, from science. Dogo tumadu marale magitua mahuti mene dola yake bego yake bego ya avocado daugire yes we open itakuwa cream. When you grate it, you can grate and eat. It is the richest source of the B complexes, and that is science. B complex. Kwa hivyo ndio makorona maso kugada nini na ifonga kefonga kwenda kwe mutumia wa jeri atereri dagitari na kwa ndi banana ajeri dagitari nindi ukawovishi gukwira uria mbegu yo ejikite her own testimony and I'm still waiting. Grate ogwo grate you boil the water, then you put in the hot water, ukekira maini ufunike kidogo ukunywe na unaweza kula pia. It is a food. Unaweza grate kwa salads, unaweza grate kwa food, kwa githeri, anything. It is edible. Nao ni gukira inaleka shukari mahuti. I don't believe na shukari. Kunywa shukari. Take nature as it is. Ikunywe vile iko. It is nice. It doesn't have sisio kali. Nere naleka muchamo. Ni kega muno. Wamenyera ndirito ndugatiga. Haya no atwirite horo wa mahuti mamo kurugwo ta thukuma. Hiyo maji yake kuikunywa. The very thin, the very young ones, na ndirakiwa muthie mugatwetera tonini tuothe. The very young ones nimekoreo ta thukuma as vegetable, but the mature ones I prefer matue maria makuru hanini magutherukia 3 4 5 not many. Yate ugethie ugete mute wothe mathangu kikwanga kigima no 3 4 5 in 3 liters in 3 liters. Hata mukisoma kwa Google tafadhali tondu ala maratuthikiriria ri ona mena thimu cia Google health benefits of avocado leaves, health benefits of avocado seed and the avocado itself. So it is a holistic value ya muti ucio is more than you can imagine in the environment other than the commercial value of it. Kogo ginya we mwenyewe tokwendia ito kurovea container mun enyo na nego kuite ndigire hari ndukagitwere yo muthenya tunywe na turanyo yo muthenya I don't preach what I cannot do. No. Daktari ndegota hauka kabiashara twina njenga njega tugikinyukia ikinya tuoro rimwe reke njuri gike for the boys mwina kama chini tuongegira na njenga twambiririe kuhiha mbego ici iri tari njire uragweta riri yari kwarahura andu njenga ri kuma kuria bottom kama chini tondine gweta kare ka goro igwa tari ka ngiri 45 ka ngiri kana ona gikorwo mutiriri no muhote guthondekera mundu uguo ndagitari atwira riu wira witu twambiririe kwira andu twina njenga haria tipsy abe kurehe mbegu twambiririe kuhiha maguta maitu ma kuria. Actually kwenda ukura ona korwo tutire we can create it. No, the good news is that twinacio. You see na tatonjo mukenya tagwika ndikahana ta ndirakigathiriria like what these things are there. Uria twikite university naturally ndikoragwo
professors yaingĩ matikorwo me captured ũhoro wa that entrepreneurial mindset. Na besides that, na njoi nĩ maranjigua, university no yage ku mass produce these products tondũ ũcio tiguo wĩra wayo ũrĩa ko. Na ngĩcoka he partnership rĩa tũkugaga this is the best time, na nĩ njokagĩra ũguo ndona kamweke, to partner now with the industry. Ithe tũtiaruta this innovation na tuoya IP na patent, then investors come down. Let us say from volume iria tu projected cia indo ta avocado ĩngĩaria from a socio-economic perspective. Otoregugo horo wa legislate, we can say we will produce ogoneta maguta macio ma ogone ma kuruga kane ma kuthie kwa cosmetics na do tuge quota eno ri ya probably 40% to amihe local communities, and we legislate or it can go gradually. Niketa to be a build deliberately. Don't leave this to market forces. Market forces, it did favor the weak person at the bottom. So the market forces issue oiguaga taru twahota gwikira kuongerera igoti ta import duty toria turoiga twigera import duty ya thimiti kana maguta nigetha to promote local production. No ngirora wega, if you check properly, and we have done that research, ni ukoraga wa bateria tauge bateria igoti ria shukari neguo ate promote the sugar producing regions. Ukoraga shukari uria tuhuthagira ri 80% ka 70% yoro imanaja uguo no tuli import na tondu ntuogere igoti ri shukari ukagea goro. Shukari wagea goro ri, the market is dominated on imports. Uguo na roko makabatia uka benefit aya megũthondekagira roko. Uguo na kaba ũngĩgũithirie igoti nigetha shukari ũgĩera ithi ũkorwo wĩ affordable. So when we talk about gũtigĩra andũ aya ita kuproduce maguta macio na kupromote ta mbegũ ĩyo ĩngĩgirĩtwo ĩcoke rĩngĩ dryo and solar dryers nigetha tuongerere shelf life yayo, ni ũgũcreate to village economies na to promote njamu yo kumiria kuria thukuru-ini ere rikuka kuonaga cottage industry ni na igacoka igatukanio na mitu ino engi nigetha ya nutritional value icoke ni icoke irio handu acia na inywe sai na mugate itinywe curu thondeketwo ni mutu uyu ndainya na macoke ri makiria ngima haria ri mutu ucio wa ngima ri tuko tutukanetie no uyu na indo nyingi ingi irakurio hau around so nginya kiogoro kia marigo na ndu ni tukuruta nduma and so forth na tukurira na bebe na twanari uhoro ucio nawe now twakiri ciana ici kege tumajuge cukuru ri ciana ici ciaria thukuru indo icio no irotheo muci na andũ acio megũkũra moĩ this is food as well. Thoko ĩyo nĩ twa sustain nĩkĩo na ngiuga gũcoka harĩa thukuru, we catch them when they are young. Tondũ rĩu ũngĩrwo anjie kũrĩa ngima ĩna indo icio no ũthaithirwo mũno tũgũthĩnania mũno tondũ nĩ ũraigua culturally ona warũma ũkaigua ĩtegũcama githĩ ndũraigua ũrĩa kana mahuti marĩa nĩ ũgwĩkĩra gacukari. So we have to promote not to interfere in the market forces nigetha to create sizable demand ya indo ici and our local economies will grow. Tutacoka kuri ndagitari ri urageria kuga kwina nguririkana kwina minister umwe woigire atiriri Njenga andu na no marie mbea akigeria kweheria andu meciria aitwe na Njenga ithuĩ kuria niki kuria ni ngima kuria ni ngima ka githeri kana totau ni nyonaga ndina thina muno ati na Njenga ati ngima ya ogimbe ati ni aroro guo karigwo niki kiu riu ri ndagitari ha no nginya na nyue atwiria muriga atiriri riu Kenya tutigutira tukiaragia uhoro wigie mbembe mihiriga te uragweta ati gutwike ni deliberate ati to mbembe
to mucere tauge koine tuli yake waru bebe na kekenge na muthere kuna kitu kige kweli mucere zobe na mucere riu atitukeri horo wa food security jengari turagi horo wa wagi wa indo ici nire turi thama ha ndagitari uguo ragweta tuthame kuma kuri indo iria tumenyerete na twehereire indo iria ciarĩ cia ciaragwo nĩ marigo marĩ mathuri ngwaci mĩanga igwa ciarĩ indo icio nĩcio ciarĩ irio cia thuri na gwitũ metagwo meru nona marigo gwitũ metagwo marigo metagwo meru ngoragio rĩrĩkia rĩ tondũ this is one of my pet subjects. Taru hete ya waziri oigire horo wa kũrĩa mbĩa-rĩ nĩ ũndũ wa our attitudes ndaminaga tũingĩre kũu gĩthaka-inĩ tũteng'eranie nayo ĩrĩa ya gĩthaka-inĩ aminaga we are supposed to tweherie mindset ya irio ici tradition no tũgĩe na alert farm urenda kuga tikĩbenandi kĩrĩa no nĩ mũikũrie in an organized fashion nĩ korwo igũrũ mũno kũrĩa breakfast yayo kũrĩa mĩkawa-inĩ o ndinoho tũrarĩa tũkarĩa crocodile mbĩa na ndĩgĩkorwo very nutritious atĩ ngĩta kwanyu mwena nyenje ni na twacianjĩtie cia kũboost protein source ya animal feeds in the process tũgĩkora nĩ njega nginya kwĩ binadamu rĩu andũ mararĩa nyenje gĩthĩrona nĩ ĩrĩa attitude ya mũndũ kuona kate kũhuta tũtarĩ tũrahũta wega twahũta wega rĩ tũgacoka tũgeka ũguo na haha nĩho thĩna akuithĩtie mbũri ta tha nĩ ũndũ wa ũrĩa twarerirwo rĩ na tũrarerwo ũngĩtara andũ aya haha thutha wa wĩyathi na kĩrĩ ũngĩtarũria na hau mbere hana na maũndũ marĩa twa witnessĩte rĩ mĩanga na ndũma na marenge na ndũ tũciacoti ciĩtaga na kĩ na thĩna na wagi na thĩna na maũndũ maritũ mũno rĩu ũkĩa rĩu we rĩrĩa ũrĩ ona gaciringi gaku na gatũ kamenya ingĩkarĩa irenge rĩngĩ rĩu na nĩ tuwe whatever benefits ciacio na nĩkĩo ũrona rĩu once our eating habits changed yacenjia rĩ nĩguo rĩu tũratinda na ndawa tũkuĩte mĩhuko na mũndũ ũrona ndakinyĩte 50 tondũ twanjĩrĩirie eating habits citũ igĩcenjia tũgĩcoka tũkĩingata irio iria citarĩ kwayaga kũhũrwo ndawa ikũraga very naturally in our whatever ecosystem itwaranaga wega na other wildlife and so forth nwanita indo itararĩo mũno nĩ pest itirari kwaya ona kũikũria nĩ very easy na rĩkorwo resistant exactly drought resistant na mĩrimũ nĩyotaga kwĩrũgamia na so many uses no rĩu tũassociataga irio icio kana kũihũthĩra na thĩna na ũrĩa ndĩroiga to nginya ũtherũkie gĩkwa kĩrĩa ũrĩa kĩarĩagwo wĩ mwana we have technologies cia kũward value ya gĩkwa gĩkĩ tũrĩe rĩrĩ nĩ tũrĩe tũpanikĩki tũthondeketwo na mũtu atĩ ngano nĩ 40%. Rĩu he technology twĩnayo from Spain. We are working on it. Ũndũ ũngĩhota kũruga cabaci kuma kwĩ mũtu wa mbembe hatarĩ ngano na itata I'm forgetting rĩrĩa rĩtwa rĩu ndingĩhota kũrĩ translate na Gĩkũyũ the process iyo ĩtagwo na angĩkorwo twĩke ũguo na mbembe rĩ tũngĩka research na ndũma na marenge maya na kĩrĩa kĩngĩ rĩ atĩ tũkoragwo tũindo tũthaka mũno tondũ nĩ tũrenda gũikara kisasa we can't forget that no tũindo tũrĩa tũroya kuma supermarket nginya nduka-inĩ na kũu icagi-inĩ rĩ tũtirarĩa gĩkĩ gĩa gũtherũkio tũrenda kweherera nĩ ũrĩa kĩratũririkania no nĩ tũrarĩa mũgate wa bofuro tũkeki tũthondeketwo na iria very nutritious na build local economies neyo nĩ gũtĩ maũndũ in fact ona no ĩrĩũka gũteithia ũhoro tũkugaga wa food security na deforestation
no irioka guteithia maundu ma maranyitana andu aya maingihia kire ithe ndugire he mundu ugire cooking gas ikurukio tukienda andu moime from firewood na kiriari akire nginya pesa ikorwo mihuko-ini nigetha hote ku afford this LPG nigetha twekira mbeca mihuko ona kwa chitu ota go surpass the 30% ya free cover because the nenyo na agiuma Mombatha muthenya ukite na bara ukakora andu maredia kundu ni dry the eastern side ukakora ni dry no kindu kiria kirendio ku njira-ini ti matunda ni makara to mundu cio ndai na ki muhuko ndio ugakora ugacoka ka imagine ni tumite turiku acinire makara na tutikite how many years tumega tungigakinya ni tukuma kindu watu wekaihũria ngũnia na gagacoka kangige gukuraga na miaka igana kangigakinya hari miaka 50 no ndo mundu angi mobilize na hote kukora ndataria gwetire horo wa njugu na other local food stuff na mainstream in our diet tukire besha mundu cio takagira kamugakare hida kemwe ndara tuikerie hamwe tu wajira Mike we go on a break nego igwira tene kugo katuikerie so ke kaida atari kunene ndagitari tukiarĩrĩria he ni ndona andu maroria ciuria ha makauga ni mwaririe horo wa kamuti keho kanunga kihituka uguo kaigwa ta koi kundu kurugitwo mukimo wa waru kanunga wega muno na he kangi kaigataga rwagi ni maroria please twirire ndagitari na kanyoka no atwire muti ni uriku na he tungi njigua tuingataga nginya nyoka icio nicio tuko tukeria ngatho nyingi muno hinyothe murathie na bena guikarania na ithuĩ ni ndona Facebook muritie ciuria nyingi muno ndona na kuria kundu gugwitwo TikTok tongoretio ni mundu witwo Monica Wabura mkauga mko ndani ya mitambo sana igire inyanya niyo namba itwa SMS uria kiuria kiria ungenda ukorwo ukiuria tuna professor tuna ndagitari thini wa studio tuikirie soke kaida atari kunania Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na INooro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngethia Amerika we hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Ndaragwa Masi direct from Dallas. Next to what? Wakongo. Ni ndakinya kindu Amerika kindu ndonire kihianaine nyumba ciothe ni ihianaine na thungu othe ni mahianaine. Igua rikuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua gwiciana no witikie ucokero wingire winter nayo heho ikuguthe ni undu ri kwa gucangire muno Amerika heho nanchimi heho ya Amerika kire yake Nikwenda ukamenyaga ng'ano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarĩra-inĩ ya kũraya na muciĩ. Wirorere tabarĩra ĩno ya kũraya na muciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia INooro digital platform, YouTube na Facebook. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kiria wathie guthomera nikio maita maingi tutaukagirwo tarikio tureta karia kiu wathie guthomera mundu ambagiriria oe munini kwambiria kwenda maundu mamwe na wira hano ona wata wi primary wone mwarimu
uge niĩ ũrĩa ndĩrona mwarimũ ũyũ agĩthomithia niĩ ndĩrenda gũtuĩka mwarimũ. Muthenya wa gatatu tariki 21 wetandatu mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa INooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Kenneth wa Mbũrũ Njambi kuma Imara Land Investment Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. He ũrĩa ũrauga hello Njenga and the team, Derito welcome back. Thengiũ mũno nĩ wĩra mwega mũrutaga. He kamũtĩ Njenga ũgire kanungaga wega ta mũkimo cianĩko karĩa twĩre nĩ karĩkũ, na agĩtwĩra nake Njambi akiuga he kangĩ kaingataga rwage. Please era ndagĩtarĩ atwĩre nĩ karĩkũ. Asanti sana Soso Wambui, ukauga good follower of Kimuri athimo mũno Soso Wambui. Na nĩ onyongerera kanyoka nĩ wega rĩngĩ ya topic twaingĩra rĩu nĩ yaitagwo biological control ya tũtambi na mĩrimũ na kila kitu, and nature kana Ngai nĩ atũhete indo nyingĩ biũ cia kwĩgita maũndũ mamwe. Nĩ ngwamba njuge atĩrĩrĩ, professor nĩ aririo yugire mũndũ wacinire avocado ciake na mwaki. The principle is correct. Gũtũmĩra kĩrĩa ndogo kũingata tũtambi. No menya watũmĩra ndogo rĩ no mũthenya ũcio tũgũthiĩ tũthiũrũrũke kwa neighbor tũcoke. Okay, so these days kwĩna technologies and innovations cia ku attract pests ũtekũhũra ndawa ũcininĩra hau. Cikuo, na the principle maratũmĩra nĩ atĩ o mũthemba wa tũtambi rĩ gwĩ kĩrĩa kĩ attractaga to a certain flower. Na rĩu research aramekĩte research monete chemical ĩyo maka-identify chemical ĩyo. Tuseme ni white flies. White flies iko na chemical yake tũru biũ. Kwĩna chemical yake. So rĩu nĩ kũrendio attractants itiakorwo in terms of pots or tubes ambayo inawekwa hiyo dawa liquid is synthesized, ugaitĩrĩria ugacuria mũtĩ-inĩ na twĩkuo almost all companies they are mini, na nĩ njĩra njega arĩa marenda gũkũria organic foods. Iyo nĩ njĩra njega few tondũ tũgũka tuothe twakinya hau tũkora gamũrĩ tikuma tũgũkwĩra hau kũrĩkia cia moths arĩa makũragia cabbage kũrĩ cia FSM even avocado nĩ ikoragwo na moths na butterflies iria cigũka gũtheca itunda. Koguo kwĩna traps tũmitego tũu tũrendio such that igũka ciothe ta cindume cingĩre cikare hau. Now kĩrĩa dogo is just temporary, and I would not recommend it nĩ ũndũ wa lack of control. Nĩ mwaki nĩ mwaki no gũthiĩ, and at the same time mwaki ũingataga njũkĩ igathiĩ biũ na cianungira dogo igacoka gwaku nĩ ũkũina karwĩmbo. So tũtige mwaki tondũ kwĩna indo cia ku attract. Iyo ingine kwĩna organic compounds ta mwarobaine nĩ tũĩ na mũthiga. Ũngĩtherũkia mwarobaine rĩ nĩ ũgũ spray na no ũtũmĩre ndawa iria ciĩtagwo sticker. That is organic na nĩ kũraga tũtambi tũingĩ biũ. Ũgũtherũkia mathangũ ma mwarobaine. Yeah, now when you are spraying ũgũra sticker nĩguo stick mathangũ-inĩ. Sasa tuendelee na kamuti karia kanungaga wega biũ kena mathangũ
It has both purple and white flowers. Unfortunately nimesahau jina lakini nitakutumia ndio waambie. Hii ya it kills and expels mosquitoes. Itakuwa Cestrum nocturnum. Sijui kikuu yake sahi, but I will remember. This Cestrum nocturnum. And in expel mosquito not just kwa nyumba hata kwa compound. Okay. Na hizo seedlings tunaweza ipata Kefri and many nurseries. Hizi za roadside nurseries. Aingi no makoro nacio. Na gwiciria ni biashara jengeru tai. Ona ngodeshi. Uiga ni mbegu ni tumugurwo. Ni tumugurwo. Ukuhanda. Na riu ni raithi muno tondu no gutinya kihanda kiria. Ni cuttings. The cuttings. Yeah, you don't have to wait for the seeds. It's very easy. Propagate easily. Kaudu getonenganire next week. Yeah, tomorrow, not next week. The other thing is snake repelling. Kwina mukengeria uria wa papo. Mukengeria wa papo. Na sijui kwa nini nyoka inaogopa hiyo kitu. So ukipanda kwa hiyo mapafanda. It repels. I don't know what they feel about it. Lakini they don't go over it. So ukipanda around your compound, you are sure. No, ukimenye ile shiko thini na usitegire. Icio itijoro iti kuma. No ugiruta tunafata kumako. Uri careful kana tukuta. Mukengeria ona jeni ndawona ngiuka ni wa mukengeria wa papo yin ndawona guko. Kompani tono ko twena utonga gukuna rutiramenya. Ile ingine ni kamuti kangi ni urakona ni kega hiyo getagwa Madagascar periwinkle. Yakane kathaka muno. Madagascar periwinkle. Ni hana tari ihwa. Ni ihwa. Na red purple, pink na white. Yes. And it's ni muti wa ndawa. No uyu niguo watumire Madagascar. If you remember the president of Madagascar got in conflict with the WHO ni undu wa kamuti gaka. Yeah, it is highly medicinal. And onakono kega it's hata hapa iko because inakuwa sana ukambani kule nyoka ziko Mungu naye anajua kuintegrate these things. Ziko mingi na zinamea wild. Hali ukiwanya kila detox. Kwimete ya detox. Yes, detox. Tucoke kwe mukorovia na riu tuigirire guava. Guava, muvera no nginya mundu akora bera ici turiaga bera no nginya mundu akora enda kamuti gwake koguo mundu wothe uratuona ahande avocado na ahande guava na bera miti yo iri ni kumuteithia guava ni ngario na aria makoragwo kwa mainavu ri kwina mainavu the fruit mainavu the peel detox pineapple pineapple peel icio ni cia guthondeka thakame. Yes. Ina kutengeneza unakuwa mzuri. Kabisa. Mwili, yes. It removes all the toxins from your body. And kigiko kiaruto mwili you are generally in perfect health. Hekigikia koria no kutoka koria ria tuli gwita Thursday. Okay. Ni ndo akoriria ona thuti. Tona akora na no ekaturie ukaigwa he ino ne ya Sio ndio ndiramenya kiro kanjurio na wanjurio Thursday no gagucokeria. Ndagitari wa miti tucokerie koguo ni twaragia na mithana ndi miu yothe tukire athuri no yaga ngoragiria athuri ndi twagwite the other time no tugucokera ati muiri is very good to athuri peke yake because muiri una anti-cancer properties for various types of cancers. You see your prostate peke yake. You know cancer is a condition, is a gene thing. So muiri is very useful. Kuna researcher wetu mwingine amegraduate recently na aligundua anti-cancer properties in Xanthoxylum gileti. Hiyo ndio kiku yake inanipotea kidogo. Unaona kwa rukagio. Ukanywa wedhu. Yes. Kana ugekira mthufu ino na wanyama. Mthufu ona mai tu sio lazima ukue na supu. Ile supu inaleta sasa unaongea maneno ya nyama. Sio lazima ukue na nyama. Ikira ne makoni ne melita ka ne mathango. Mathango. Ni wathi makoni ni ri.
Sasa hapo you are not doing sustainable management. Okay. Na muti no gukua except a few mwili ni survivaga kukuruto makoni, lakini atu recommend sana kuruta muti makoni tondu ingine ko mayomaga. Yes. Ndikatwa nejo twarekeire guthie riu ndaigua ta kuri maundu maria njengaga tukuthikio mothe hari maundu ma mothe twari horo igi kana climate change kana horo igi food security uja hena maundu matatu njenga moka: technology, research and innovation. Ati ona tukiaragia uhoro wa kuhanda miti ndo igua riu ndamya hena tumiri twi handu guthi guturangera ndaigua ona niko ya kwendia ndawa cia miti tugwika atia maundu maya toguo toiga tondu taithu tuna njenga ni nyu tukumwetete nuguja unta undu nginya na thirikari ngikoragwo igika ministry wanyu carefully mukoimira maundu maya matatu ndagitari magikirirwo no tugie na solution hari horo wigie maria maturigicĩirie no horo wigie food security rari horo wigie technology tau njengari ije tonire anake ni marathondekire mutu wa ngima kuma kuri nyeki no grora beberi no muhiriga wa nyeki ndagitari. Thank you. Kwenda emphasize ati knowledge ino no igwe oro wa uria twerwo muiri na ki knowledge ino twari nayo ona muthungu atari oka kundu kuriku na ndia gweta muira njuke wa technology our forefathers, our grandfathers ni mari na this knowledge na muthungu riria okire ri nigetha hote ku achieve objectives ciake atuire that traditional knowledge iyo primitiveness iria dikiru muno akimihura nigetha muone ucio ni primitiveness na mweherere nigetha muhote kuingira giturenge giki giake mawita oseji now riri athiiri na nuona tukoretwo twari colonized kahinda karaya gukira karia tukoretwo tu independent uguo ni kuga oneherari impact area ndiri yatuma tutie twa decolonize our minds toria ngogwa thiongwa twiraka uguo ni twagiyo ni kwamba gucenjia our mindset na to appreciate uria Ngai atuhete kiria Ngai atuhete naturally gituthiururukeirie na the benefits iria kingikorwo nacio miri-ini itu ta dawa na ta irio though tuguo he mundu muthuri njui kuria Juja uthondekaga mai ma miri na mai macio ni atwaraga nginya Isiolo na gatwara in fact he handu ndiramwari njira nigetha magitwarwo labu guria Jomo macekwo wega ndakorwo he kindu kiraingihia rehe mathara maingi no nona na muthuri mukuru ni around 80 ni nona Isiolo niguo nginya customer mari mundu toyo angehaneswo wega na public ehote ku mobilize etweke conscious ya value from meteno ito gogea na gaita just an example now lutu gita kushenjia that attitude nigetha idio cito kuga marenge maya na ikwa na doma na marigo na tuhingure mitwe itwe itondu ne tuthiete cukuru majority of Kenyans we are literate tuhingure mitwe itu ya accommodate ko try new things nigetha tutigage ha tuhinguke ni tuhinguke nigetha tutige kuriraga ni ngaragu na tuthiurukeirio o bebe ta twarogirwo na bebe na riria tuku focus on these traditional foods na go take care of environment it will be a game changer tondu tugwikari tuingehie food security ora tuingehie food production itara to cost a lot tondu unge cost one bebe daru tene to igwa daru with armyworms ne ndeirokire na no iragitinde ko ne climate change ni tene ndai associate igunyo no horo wa gitari ndiga expected igunyo icio undu tagatanga no itatuika irareho ni uraukiriti ndunyo ya ndawa there are many causes but
you see nä cioka rä u gatanga na tå tiroi rä u kå handa indo ta mbembe na tå tikä handaga on commercial scale rä u rä ithu tå tiagä nä gå korwo tå gä tangana na mbembe tå gä nä gå korwo tå kä ciria å horo wa wĩcirie ũhoro wa those traditional foods na tũngĩci commercialize kana irĩo at commercial scale no ina nĩ tugire nĩ igũtwara na mĩtĩ ĩno ya ũndũire tondũ nĩ tũrenda kuongerera forest cover kuko marĩa matũrigicĩirie twamenyerera rĩu marĩa tũrigicĩirie nĩ twamenyerera na nĩ twekĩra mbeca mĩhuko-inĩ because tũngĩriganĩrwo nĩ hau mũndũ mũhũtu ndarĩ climate environment na kĩ gĩtingĩ make sense ndĩ mũhũtu anjie kũnjĩra ndigacine makara na ndiũ rũcio ngarĩ aki ngũcina mũno ngũthiĩ ndĩhithe na kũrĩa mũtitũ nyingĩre na ndĩmacine let's talk the truth no ũngĩrora kĩrĩa hote kũrĩa na rũcio ndĩna mwĩhoko nĩ ngarĩa nĩ ũndũ wa activities iria ndĩ nacio rĩu no hote kũigua ũhoro ũcio andigatonya kũrĩa gĩthaka-inĩ na tuongerera mĩtĩ ĩno rĩ nĩ tũkũhota kũ-reduce desertification nĩ tũkũhota kũmenyerera soil erosion na katharika tondũ nayo erosion no ĩ-affectaga a lot of nĩ tũ-affecta mũno ũhoro wa mĩrĩĩre nĩ tũkũhota control flooding githĩ nduonaga because of the soil erosion na gwĩkĩra sediments njũĩ-inĩ na katharika na kũgĩa floods na ũigua andũ merwo mbura nĩ kura nĩ gũkũgĩa floods eherai no marehera mathikũ na rĩu of course mbura imera cia mbura nĩ igũcoka raini no the most important thing kũ-sensitize andũ aya na gwĩkĩra ciringi mũhuko wa the common man o mũndũ agĩe kĩng'oto rĩ mũhuko ndagĩtarĩ ngĩongerera hau hanini rĩ in terms of the technology innovations and research is very important that they go together na ũrĩa professor arĩkĩria auga atĩrĩrĩ dissemination this information keburi nĩ tũkoragwo na National Forest Products Research Center na Karura nĩguo ĩyo nĩyo branch ĩrĩa ĩna mandate ya kũrora in terms of standards of the medicinal products because they are the researchers arĩa ma-identifyaga kwĩ researchers arĩa ma-propagataga kwĩ researchers domesticate na kwĩ researchers now are products research. National Forest Products Research Program based at Karura. Iti hali DCI opposite. DCI opposite. Okay. Kwa hiyo utapata kila kitu. Na what we do in terms of we develop protocols. Sio lea ungithondeka dawa ambayo haidhuru watu. Hata imejani tunasema kuna ile kiwango wagiro ni gwikatia ni kunywa. So hiyo program ni hotaga guteithia andu and SMEs. We also incubate technologies. Na SMEs, these are small medium enterprises, CBOs, and maka develop protocols. Na toka mateithia also to be certified by KEBS Makedia. Twina andu aingi muno country wide. Ara tuthomithitie program ya Karura. Ora me go produce several herbal products. Yo no itakuwa pharmacognosy. Yes, wewe unajua sana. Pharmacognosy ni dawa humanity na yeah that we have to develop very many biopesticides and very good biological products. Na turaruta wira tukoragwa na linkage ya KEMRI where we can test together with KEMRI and because thirikari ni tekeritie the use of herbal medicines and we are looking into standards and the innovations koguo kuhanda miti kwina benefits nyingi muno from health to the soil to climate change iyo yote. Ndagĩtarĩ tukiuga ũhoro tondu mathaa maitũ nĩ ndona nĩ matirũka na kũrĩ andũ mangĩkuona mũndũ ũngĩenda gũka kuona watwĩra mwĩna mĩtĩ makĩria ma magana species magana mana mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkuona kũ kana nĩ kũrĩ namba mũndũ angĩhũra mũndũ angĩenda kunyona ngoragwo Kenya Forest Research Institute headquarters Muguga na Muguga hatu Muguga Kiambu
Kiambu County. Niko na namba ya simu 0728123441 07 Shokera rege kahora 22812341. Okay. Na niko open kujibu maswali, nimejibu maswali and I am happy. Tondu gikeno giakwa ni ati ndeto igakinyira aria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhũthĩra the users. You say that information reach the users. Okay. Tondu tukiwa hapa na gwĩciria nĩ cia kũhũrwo. Mtigake mbao kĩhũrĩra ndagĩtarĩ akija studio. Na thank you. Asante. Tumejitolea kufundisha Wakenya vile tutapanda miti, tutatunza miti na vile dunia yetu itaendelea kuwa mzuri. Asante. Restoration. Yes. Tukirekereria prof. Ngiaria ngũroraga tha hĩndĩ ĩyo ngĩaria ngwĩciragia nĩ ũhoro ndĩroiga. Ruona no kũmera kwa hĩri. Nĩ kũmera kwa hĩri na I think tũngĩtĩki ũhoro wa environment seriously. Mĩtĩ no ĩtũhe socio-economic benefits na no tũhote guarantee future prosperity ya ciana na ciana cia ciana citũ. So na nature nĩ njega mũno. Nature kabohĩtĩrie Ngai nĩ ohagĩra, nature ndĩohagĩra. No ĩrĩkũnyitĩra handũ. No ĩrĩkũnyitĩra handũ. Ũguo tũikaraga tũkĩririkana ũguo nĩgetha tũkĩririkanaga ũguo nĩ ũndũ wa kũgitĩra na guarantee the future of this planet. Jabaira ukirikia na ithagumia no ageithie muno ni Makena. Makena etagwo the better girl. No mwere ndire na karamu ga kwandika na gokena ritwa uria kwagireire. Ntwacoke ngatho tumana Professor Karanja Kapare kuma Jomo Kenyatta University na ningi Dr. Jane Njuguna kuma Kefri. Twacoke ngatho na janga ntuguthie hau niguo nyona kana makeka branch ga kuria Rware ga Kefri na ithui na jenga hena mundu atwira tukari horo iki aphids ile shuka igathukia miti ta muno cypress ni mithithinda na njuki ati tugoka kwariria horo wigi njuki tondu thiini wa thi njega kora tuke kwina thina muno wa ati njuki cia thirari na ithui nitugakua guo kurero fetero wa mbere igire kamuhari kemwe fetero wa mbere igire kamuhari kemwe naguo kwoguo eheriai oiru wothe maheni mothe ohinga oiru wothe na ciugo cia kurumana ciothe ohinga wiru na ciugo cia kurumana na oru wa ngoro no nginagia weherio thiini wa andu oru wa ngoro ogo ni Petero wa mbere kamuhari igire Petero wa mbere igire kamuhari kemwe. Asante ngatho nyingi muno inyuothe mwako muikaranetie na ithuĩ rucini rwa umuthi nitona ciuria nyingi muno tari andu maroria good morning Jenga ask Daktari about the carbon credit program policy by Kefri and if they do capacity building collaboration and partnership on the same. Thanks Shege Thuku Juja Kiambu County nitona ngirauga ni mundu roria kana ni mukorovea wothe ungiruta dawa ni kwi mukorovea uria wa tene uria tigo makiwita wa gicenji no ngwiciria mukorovea uria wari wa tene ucio nukwetagwo magunangu makorovea mari mega muno kwajara muthere no ndono ngiaurauga Jenga. When I got married, my husband's grandmother showed me how to cook ugali with beans and vegetables. Very strong and also balanced diet. Sometimes she added pumpkin with a cup of tea. It was amazing. Kogo idio to gima to ikimagima. Toti kugerera kana turutarute to kinyeria hau ne gatho nyingi muno. Jabaira gucia kumarucio no okunyitira mwaro. Rucio kuringana na wake nyonia kwiro
na haria hena gitete na mataha haria mani nie ndira no ukujitira mwaro nie ngakorwo kuria kundu gugwitwo Naivasha ni undu wa Safari Rally haria handu hegwitwo Safari Center koguo tucemanie miena yo. Asante sana, ngatho nyingi muno kumanagia na haha ndimutware mwena uria ungi kuria nake mundu gwitwo Haroni Njoroge etayari sana gututwara matura-ini. Muthuri geithika? Ndageithika muthuri na atongoria acio mukiri nao ndaigua mwacirira maundu ma bata muno megie uhoro wa uhandi wa miti nigetha gutigirira ati ni twahurana na ng'aragu na ningi ona gukigitira maria maturigicĩirie. Kuria kwanyu Laikipia muhandaga iriku? Kuria gwitu kuhandagwo ta mihiriga yothe tondu ungithie mwena wa Marmanet kuu gukoragwo na pine na cypress. Wathie kuria mwena uria mumu ukoragwo na iria itagwo mifariti kana mikima. No ni gwenda uri mori atiriri ataramu acio kuria tuikaraga ri no kunyiha kuranyiha tondu nayo population ni kinenehire. Twathie ni kuri mimera tungietha kana miti tungietha ihandagwo na kuria Garissa na kuguo Wajir na kuguo Marsabit maundu ta macio nigetha tugitigirire ati kuria turarima tondu ni gukunderire na kuria turaikara no gukunderire ri tugiethe undu ungi tungiona miti ingi tuteithia kugitira maria maturigicĩirie miene ya rũgongo rwa bururi. Nijue ndagitari ni tukumweta ringi na ru tukumweta twariririe miti na dawa na kuria yagirwo ni kuhandwo ndaigua kwagwetwo kiugo kiritu muno ati pharmacognosy ndagitari era oihura mundu ngwĩcia ndu ikite research. Ngatho nyingi muno tutware matura-ini. Thengio muno Njenga. Tukwanjiriria na kuria kaunti-ini ya Naikuru mohoro-ini maitu ma thaa 5 kuria ugitiri ni ugacirithitio na gikiro kinene mucii-ini wa Naikuru riri uria wari mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia mungi kinwe Maina Njenga akinyitio igoti-ini inene ria Naikuru. Mwena wa thitango ni ukite na ihoya ria kwenda thitango cia hau kabere icenjio ugiikia ihoya ria kurehe thitango njeru undu uria ureganitwo naguo ni mwena wa Maina Njenga. Na riu tukuthie Naikuru imwe kwa imwe tunyitanire na mwandiki witu mwena ucio etagwo Ivan Sasiba atwire tutaririe tutathaurire maundu ma na njira ndikiru. Asiba, hali za asubuhi hapo Nakuru ni yapi ambayo yanajiri upande huo? Naam, salama Nakuru kwema. Tulipo sasa hivi ni katika mahakama ambapo kwa sasa ni hali ambayo imechukuliwa ile ya mapumziko. Mahakama hapa wakichukua nafasi ya kupumzika ili waweze kupata nafasi ya kutoa uamuzi kwa maelezo, niseme kwamba kwa maombi yaliyowekwa na pande zote mbili, upande wa mashtaka wakiomba kupata muda zaidi wa kusalia na simu zina pamoja, niseme tu kwamba vitu ambavyo walikuwa wamemchukua kwake yule ambaye anaaminika kuwa yule kwa kiongozi wa kundi haramu hilo la Mngiki John Maina Njenga alifika mwendo wa saa 2 asubuhi, hali ya usalama ikiimarishwa kote katika eneo hili la Nakuru. Katika mahakama hapa tukiona maafisa wa usalama wakiongeza hali ya doria, vile vile pia kituo cha Central Police Station pia hali ya usalama wakiongeza, na kile kituo cha ujasusi ambapo alikuwa aliasilishwa mara kwanza kwa kuhojiwa katika kituo kile. Hii leo wamehakikisha kwamba yule ambaye hana sababu ya kuwa mahali pale na si maafisa wa usalama au yote ambaye hafai kuwa pale, hakuna mmoja yote anayekubaliwa kuingia pale au hapa tulipo. Ni hali ambayo imeonekana kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi, maafisa wa usalama wakihakikisha tu kwamba hali ishwari katika eneo hili. Na katika kile ambacho kinaendelea tumeona kwamba upande wa mashtaka ukiongozwa na Wycliffe Omwenga wamekuwa hapa, na vile vile pia upande wa yule anayeshtakiwa pamoja Maina Njenga akiwa na miongoni mwingine 11 ambao pia walishtakiwa pamoja na yeye tarehe 29 mwezi wa 5 kwa mashtaka 7. Wamekuwa hapa upande wake wakiomba upande wa mashtaka waweze kumrudishia simu yake, magari matatu yaliyokuwa yameshikwa, na vile vile pia kile niseme kwamba vitambulisho vya wale 11 wengine pia ambao wamekuwa katika hadi hiyo. Tarehe 29 waliweza kuachiliwa kwa dhamana shilingi 1,100 katika mahakama hii.
hii mbele ya hakimu mwandamizi kwa jina Kibelio Kipkurui ambaye alikuwa akisimamia kesi hiyo, na sasa hivi pia tunavyoendelea ni kwamba yuko katika niseme tu kwamba pembeni kusikiza na kuangalia, pengine tu si kusikiza wala ni kuangalia yale maombi ambayo yamewekwa na pande zote mbili, kuangalia pengine wote ni hali gani atakuwa akipatiana uamuzi wake. Mwendo wa saa 5:30 hivi atakuwa akirejea katika mahakama hii kutoa uamuzi huo iwapo watakuwa wanarudishiwa simu na vile vile pia kurudishiwa magari na vitambulisho vyao. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu, lakini ikumbuke kwamba katika mahakama hii ikiongozwa na yule wakili anayesimamia washtakiwa kwa jina Evanson Diek ameomba mahakama kumuomba mahakama itangaze kwamba pengine yule naibu rais Rigathi Gachagua aweze kujiondoa kusema chochote kuhusiana na swala hili, akisema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akizungumza katika hafla tofauti akimzungumzia mteja wao, akimtaja kama mhalifu na yule ambaye pengine hafai kujumuika na Wakenya wengine, na tishio kwa usalama. Ni swala ambalo tutakuwa tukisubiria kuona iwapo mahakama hii itakuwa ikipatiana maombi haya ambayo yamewekwa, maombi 5 kutoka upande wa leo mshtakiwa, na vile vile pia upande wa mashtaka pia wakiomba kwamba wangetaka kusalia na simu zile pamoja na vitambulisho ili kukamilisha uchunguzi wao, ili niseme tu kwamba kukamilisha na kumaliza kila kitu kuhusiana na swala nzima la kesi hiyo ambayo inaendelea katika mahakama hapa Nakuru. Tarehe 29 mwezi jana, nilivyosema hapa awali, ni kwamba aliletwa hapa Maina Jenga pamoja na wengine 11 na akashtakiwa na makosa 7 yakiwemo kuwa kiongozi wa ile kundi haramu lilo la Mungiki. Kulingana na mahakama ni kwamba kulingana na yule anayesimamia mashtaka upande wa mashtaka Wycliffe Mwenga alikuwa akiwasilisha tarehe 29 na akapewa dhamana shilingi 1,100, na ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia. Pengine mwendo wa saa 5:30 tutajua mbivu na mbichi iwapo atakuwa akiachiliwa kwa au maombi hayo mawili ya upande wa mashtaka na maombi ya upande wa ule mshtakiwa. Tutakuwa tukisubiria kuona iwapo yule hakimu mwandamizi kwa jina Kipkurui Kibelio atakuwa ni uamuzi gani atakuwa akipatiana mwendo wa saa 5. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kujua, na vile vile pia hapo nje ukiangalia nilipokuwa nikichorea pengine mtazamaji wetu picha, ni kwamba hali ya usalama iko juu na wamehakikisha kwamba hakuna anayeingia katika maeneo haya aska hana lolote lile muhimu la kumleta hapa lao pengine anahitajika eneo hili. Ni swala ambalo tutakuwa tukitengeneza na kumjuza mtazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye vipi kutakavyokuwa kumenda. Kutoka kaunti ya Nakuru, mahakama kuu ya Nakuru, mie Evans Asiba, kwako Haron Jenga. Na asante sana Asiba, wewe ndo macho yetu na masikio yetu hapo Nakuru. Tutakutegemea hapo mwendo wa saa 5:30 ututayarishie taarifa ambayo tutapeperusha hapo mwendo wa saa 7. Nitukorwo tukinyitanira na Asiba mohoro-ini maitu maria mekurumirira athie na mbere na gutuithiraniria riboti iyo igie guikio ngono kana gukinyo igoti-ini kwa mutongoria wa kiama kana uria urekuirwo gukorwo ari mutongoria wa kiama kia Mungiki kana gikundi kia Mungiki Maina Jenga. Na riboti iyo ya Asiba niyo egututirihira mohoro maitu ma thaa ici thaa 5 cia rucini. Giana kiriko nani ati nitukunyitanira mohoro-ini maitu ma thaa 7 na nyuma haha na ngukorwo haha handu-ini ha Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya ugie na muthenya mwega.